Muhirika wa Sara wina gathina tondu andu thiku ici marenda manoranore haha mahenjahenje haria meruhe maire ati kabatungi ukire tureheirwo ndoro itu no Ngai ndangikirutwo mahitia no macini ngari ni ikwamaga ndege ni ikwamaga gutire kindu gitangithuka ngakunyita ogeni muno makiria guku gwa Kameme TV maya ni mohoro ma Kameme maturaini kuria andikitwo a mohoro matinda magikuhira ndeto ciigie uhoro wa BBI uhoro wa gicagi gia kwanyu njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciko etagwo wa Ngui wa Mwangi tukiambiriria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ateteire ripoti ya BBI akiuga muoroto wayo ni kurehe uiguano kuri a Kenya othe gukiriora uguo president ni oriti a Kenya metikire gwithomera ripoti iyo niguo matikahingicwo ni ateti miario ino ikiheanwo ni gikundi kia bunge mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara niwo tuhaririirie ripoti ino. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athiete na mbere na kuhurira ndebe ripoti ya BBI agikinyiriria kuhetukio kwayo noguo nduria ungirehe urumwe wa gutura gatagati-ini ka Kenya othe. Tunaweza tujenge reli, tunaweza tujenge bandari, tunaweza tujenge viwanja vya michezo, lakini nchi ambayo haina amani na uwiano kati ya wananchi wote, mambo haya yote ni ya bure. President uliokoragia kaunti-ini ya Kisumu kuria egucerete guthurima tabarira cio thii wa na mbere ni agithitie kiene atongoria mwahu wa Tangatanga aria makoretwo magitungio regani mendekithia ma BBI ona matekumenya mendekithia maria marari thiini wayo mbere ya irekereirio muthenya wa ira. Na waomba viongozi wote wa Kenya, njoni tukae kama watu wazima, tutendee wananchi wetu haki. Mnakubaliana na mimi? Sisi hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka Wakenya wote wawe ndani ya nyumba. Tunataka Wakenya wote waridhike. Na kama uko na jambo ambalo unaona labda tumeweka kando, tuambie turudishe ndani. Nioreti ya Kenya methomere ripoti ya BBI niguo matue itua hatari kuhingicwo na uteti murugamo uria uroneka kuhanana na wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria ukumumagaritie. Tafadhali muisome na tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka kutoka kwa referendum. Na tunataka kuwa na ushindi mkubwa zaidi. Tunataka 80% ya Wakenya waseme ndio. Ihinda-ini riu atongoria mwahu wa kieleweke na makiria aria maumite gitaro-ini kia Mount Kenya ni meraniire kunyita mbaru ripoti ya BBI makiuga gukinyanirio kwa mendekithia mayo ni itacokia rikuguna gicigo kiu na njira nene. Ndi mukenu ni undu wa BBI ni tondu ni ndirona maundu maria makoretwo magituthumbura muno. Maundu macio ni mekiritwo thiini wa mendekithia ma BBI na maundu macio ni meguteithia andu aitu. Rekei tutige gukorwo ati kuri andu maguka gutwira ati nyamu ino turegane nayo, andu aitu ni metikire mathome tondu ina maundu mega maria mararumbuia nginya mbeu njithi. Maya mokite thiku imwe tu thutha wa President Uhuru na Raila kwamukira ripoti ino ya BBI iria itanyitwo gukarugurio muthi wa mwambiririo kiumia-ini giukite mbere ya itemanitio muingi-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Njiguaga gukirwo ati ugienda kuhitha undu thiini wa gitaru kia Afrika ukihithe handu ibuku-ini tondu tutiendete guthoma. Koguo ni wega withomere ripoti ino wacemania nayo niguo nawe wituirire itua riaku we mwene. Thirikari yugite thukuru citikuhingwo ona thengia ya thukuru citiganite guku bururi-ini kwambiriria kwandikithia arwaru a murimu wa COVID-19. Murugamo uyu heanitwo ni CAS wa githomo Zack Kinuthia no akauga ati thirikari no irathie na mbere na kunyabara mathukuru niguo gutigirira arutwo matire ugwati-ini. Wanjiru wa Foro na ripoti ino makiria. Kurumirira kwandikithio kwa arwaru a murimu wa COVID-19 thukuru-ini ni gutumurite ciuria nyingi cia kana Ministry ya Githomo ni yahanyukirie itua ria gucokereria kwa mathukuru muthenya wa ira thukuru igiri ikihingwo kaunti-ini ya Mombatha.
Mutafariri wa mihang'o thiini wa Ministry ya Githomo Zack Kinuthia augite uthuthuria baraginyo ni watafanitio itua ria gucokereria mathukuru rigigakinyanirio, akiuga ministry ni ranyabara uria mihang'o ya mathomo irathie na mbere na thukuru itigukorwo ikihingwo. Akiuga ati tondu kwagia kana kamwe na guku murinduko tuhinge Kenya ngima ni tugukorwo tugita mahinda na uguo tugo turenda gwika ta thirikari, turenda gucokereria githomo ciana citu cia grade 4 cia kirathi gya kanana na form 4 cithome cicokereria economy ricokereria rira ribendaga na mathukuru na ciana citu ciikaigeranio makiria muno cithie maica mangi tondu tutigugituro hamwe tutingiturio ni homa haria twari. Kinuthia augite thukuru iria irahingirwo ni undu wa kwandikithia arwaru a murimu wa COVID-19 ni kuhuhiririo dawa ya kuororohia maruru ma murimu wa COVID-19, akiuga aciari matiagĩrĩirwo ni gukorwo na guoyo wothe na ciana ire moko-ini mega. Na ngukwira uguo ta thirikari tititaze Kinuthia ati mibango yothe ya kuhakikisha kana gaku ni kega iguru muno, kuhakikisha karia karora ni gathondekwo iguru muno, kuhakikisha arimu aria mena thina wa murimu ni maiguthondekwo na matigoke thukuru nginya mahone matikagwatie ciana iguru muno, kuhakikisha aruti a wira aria makotiraga mathukuru ithui tukurite ritho ta kibubui twetereire murimu ungienda guthaka. Hihi kungikinyirirwo murimu ni wambiriria gutherema mathukuru-ini, ministry haririirie atia gutigirira arutwo matiri ugwati-ini wa murimu uyu. Ungigena murimu unenehe gukira ciana, unenehe gukira arimu, unenehe gukira health facility amadagitari maria meku ne turi higa thukuru tocio ucio ni thukuru tukuhinga. Kungikinya county ya Jiarirwo ya Murang'a murimu wa imagatanga waringa mai macania urathira wakinya mathio magatua ciuma ni tukahinga county ngima. Mwena-ini wa ministry ya ugima wa mwiri kuhitukira mutafariri wa mihang'o thiini wa ministry no Macimwangagi augite ni matumite ataramu kuria magukorwo magitiria mihang'o ya uthimani thukuru-ini icio ihinda-ini ria kiumia kimwe. Team kwa ground right now as we speak who are trying to get those numbers, so we don't have the numbers with you. We can tell you that yes there are cases of teachers being positive, and who knows, we may find that some of those students may be positive, but again, not a cause for concern. Remember, the effects of being out of school need to be balanced with the effects of being in school. Thukuru wa sekondari wa Tononoka, thukuru wa sekondari wa Star of the Sea nicio irahingirwo muthenya wa ira. Tononoka ikiandikithia andu 11 guku nakuo thukuru wa sekondari wa Star of the Sea ukiandikithia andu ana aria ni hamwe na murutani munene wa thukuru ucio na arutani angi atatu. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Gatha muno Wanjiru wa Foro ni gutwandandurira riboti iyo riu nguikurukia nginya kuria gicua-ini kuria mubunge wa Malindi Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno meguthie na mbere kuhingirwo rumande ceceni-ini ya Port Police tauni-ini ya Mombatha, no ni thutha wa igoti kwaga kumarekereria na bodi. Jumwa na murangiri wake magomeirwo ni thitango ya uragani. Ndegwa wa Gathungu na riboti ino makiria. Mubunge wa Malindi Town Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno makinyirio igoti-ini riri mbere ya Jaji Justice Njoki Mwangi na mahingũrĩrwo thitango ya njũragano makĩrĩkana ni manyitanĩire harĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Gumbaũ Njora mwaka mũhetũku. Kwĩrĩkanaga mweri wa 10 mwaka mũhetũku Jumwa na Otieno ni matumurire ngũĩ mwena wa Ganda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Ganda kaunti ya Kilifi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, erĩ aya nĩ mareganire na thitango ya njũragano ĩrĩa mathitangĩtwo nayo. Mawakili mao ni mauma na ihinda iritũ makihoya igoti rĩtĩkĩre kumarekereria na bodi, ũndũ ũrĩa ũtongirio ũregani mũnene ni mwena wa atongoria a thitango ĩno matongoretio ni Alois Kemo. Magikinyĩrĩria itua rĩa kũregana na kũheo kwa bodi kwa erĩ aya, Kemo auga erĩ aya mahota gũthoga wĩira na kũruta mĩkana kũrĩ aira a bata cira-inĩ ũyũ.
Mwena-inĩ wake Jaji Justice Joki Mwangi aruta watho eria ya mathie na mbere na kuhingirwo rumande mbere ya arutite itua ria igoti ria kana nimekurekererio na bodi kana sha. 2 hours to file and serve an affidavit to oppose the admission of the accused persons to bail bond pending trial. The defense will be at liberty to respond to the same by filing a replying affidavit within how many hours after that? Within the same hours. Riu eria ya magakinyo igoti-ini riri muthenya wa rucio. We will deliver a judgment, a ruling tomorrow, 23rd October 2020 at 11:30. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Reke tuikirie o hanini no nĩngũcokereria na riboti ingĩ nyingĩ. Kutoka kwa wenye tabaka la juu hadi kwa wale wenye uchumi wa kati na walioko mashambani, kila mmoja anajiuliza akilini, hii BBI ni kitu gani? BBI ni kama kupandisha katiba. Na wanaanga ni kama ni BBI. Ni kama kupunguza mizigo initiative. Wangekuwa wanatoa pesa kwa wafanyakazi